Tatariwe kunoga kuigwa we munogereru kwaga gwikira nguo iria irekirwo cia fashion now most importantly sometimes I read to ma corona ihu ginya inioro rekoragwo rinene nio kinyire because you are breathing for two people but now this is September mweri wa ko deliver kogo kire giothe ukoretwo thiini wako kire uconceive ihinda ni kinyu negetho twike wa gugiciara na kionekane ni tondu Ngai witu ni wa maciaro. A very good morning kure guothe urerorera Kameme TV ni rekinya ihinda na ithaa tabarira ni kumatha Ngai ire gukinyagira o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa imwe cia rucini nginya thaa 3 na tukagoca Ngai witu muno ni tondu wa we gukorwo nyitanire hamwe na ithu. Ni njitagwo PK kama wa Karitei na ni makajita mwanake wa Nairobi Frank the DJ de muhono kwenda I love Jesus Christ as my personal savior. Oh hallelujah. Kavangai. Kavangai. Kavangai ne kwega. Yes. It is better this other side. Why you cannot compare. Woko ne kwega. Daudi ugire kavangu wa moko-ini wa Ngai. Tondu Ngai ni aritha. Amen. Lakini Satan atakumaliza kazi yake ni kuiba alafu anakunyonga. Still kill and destroy. Agatiga kuninanga. Tutanathie na mbere tukwenda kwamba kuhoya haria hothe uratwirorera na nigwenda tunyitane thiini wa ihoya rekei tuhoya. Jehova Ngai munene waita we uturaga muoyo we gutari ungi uhana tawe nitwakuinamirira na tuga we mutheru wite utikite muno we iguru ria athamaki othe na mahinya mothe mathe na iguru na rungu rwathe we wathanaga mwathani iguru na the nitwagutia Jehova Ngai na tubura ati we ni we Ngai witu tigane we Jehova Ngai ukoretwo we mwena witu thucingi tuninite na igatumeria twe muoyo tigane we Jehova Ngai watutharire ugeturuta mutondo-ini wa mehia muthenya wa umuthi tungiria twire gukua na gutura tuhiaga no muthenya wa umuthi Jehova wira uria warutire ni wakuruta muruguo Jesu agikua mutharaba-ini ageita thakame yake akioya mehia maitu akioya thitango citu rucini rwa umuthi turi na wira ati turi ciana cia Ngai ni utuhete hinya no hoti wa gwitanio na ritwa riaku na kuoguo nikio tuoka turi na confidence tugiuka mbere ya giti giaku giatha guguthathaia ona gugutugiria na riu Jehova Ngai kungikinya kwina undu ungigiria igongona riri rikinyanire twakuhoya mwathani utuohere no tutherie na thakame ya Jesu ni wega ni tondu wa utugi waku na tha ciaku ni wega ni tondu wa gutuhe muoyo na ugima wa mwiri ni turacokia ngatho ni tondu wa mwiroreri ni ndenda kumurathima rucini rwa umuthi kuona ndarahundukite kimahitia ndaratwirorera by accident no ende Jehova Ngai ni ufangite ati tuhoe hamwe nake rucini rwa umuthi ndahoya Ngai ucuthiririe ngoro yake gitina wone meririria ma ngoro yake we uhingagia ciiraniro Ngai uromuhingiria kiria giothe Ngai akoretwo agiguthaitha kiria Ngai akoretwo agikuririra kiu giothe akoretwo agigwita mwathani uromuririkana no muhingirie muthenya wa umuthi ucio murwaru uromuhonia ucio Jehova Ngai urabatara kiama kia kwehererio mathire uromuririkana na wale othe mena ngui ona micini yao Ngai uromaririkana rathima bururi bitu turaria thayo ona riu mwathani twetereire maumirira maigoti muthenya wa rucio turenda gukirira roho wothe wa bara na rumena no ndu wothe ungithugundwo ni thu wa kurehe Ngai ukano na kwaga kuiguana ni twagukirira thiini wa ritwa ria Jesu na twahoya thayo waku riu twene na moko-ini maku nigetha tugithi na mbere na show no twina DJ Frank na riothe twina studio no utuhuthire ta indo ciaku cia wira ni undu wa kwigocithia na thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen and amen and amen. Amen. Wow, it's an honor na niguteka kunene muno by the way. Kuona Ngai ni atuthurite na gatagati-ini ka andu aingi tikuga ni twagireire gukira andu aria angi othe. Aca ni tha cia Ngai. Amen. Tikuga ati gutire ma DJ mangi korwo haha rucini rwa umuthi. Ni favor na grace ya Ngai. Yes, ni grace ya mwathani na kindu gitagwo assignment. Ngai ni aheanaga assignment. Koguo ni turatika muno na tukanyiha muno twi mbere ya Ngai ugutungatira we na kwaria nawe ciugo cia mwathani rucini rwa umuthi. Tugacokeria Kameme TV ngatho na kambuni yothe na utongoria wothe ni undu wa gwitikira tuke tubaririe kigongona kia Ngai thiini wa studio. It is an awesome. Yes, na thegio muno mwirori wa Kameme TV tondu wa support yani gukira o Sunday rucini to make sure ati ni werorera kumatha Ngai. May God bless you so much and we love you kabisa. Andu ningi maratwirorera kugerera Facebook uri Kameme TV Kenya twi live na thiini wa PK Karitei original we are still live there. Na page ya Frank the DJ twi live how na thegio muno mundu egwitwo Karaja wa digital mundu gusababisha kabisa na
Ngai witu ni mwega na ndugakiriganwo thiini wa tabarira kumatha Ngai tutigutiga moko matheri tutigagiriro na rona kanyamu nigetha ugakienjoy Sunday ino noyo kanitha ire tahothagwo we no winuka na kitu na nguririkanie tu muthenya wa umuthi ndire tu na ciringi 150 tu node na ciringi 10,000 iria ndiraheana ta bonus kuri andu 10 muthenya wa umuthi koguo muhotani witu uria munene egukorwa akioya ciringi 150 na andu angi 10 makoro makiona ciringi 10,000 na ni undu muhuthu muno no gutengera kuria M-Pesa thini wa paybill number 507090 account ugekira ndemwa K ugatuma ciringi 99 ugagigira hari ugekira pin number yaku ugacoka ugatuma tengera M-Pesa paybill number 507090 account ni K tuma ciringi 99 kira pin number nigetha wigire thiini wa muthako na kihitahitano-ini giki ya kuhotanira 150 na andu angi 10 bonus ya 10,000 each ririkane muthako uyu ni hitukitio ni BCLB na gikorwo nduri na miaka 18 guthi na iguru just request a song Mbokana wetia rwimbo kugerera 21182 ni kana Facebook kana kore Facebook ni Kameme TV Kenya kabisa. Kana PK Karitei original Frank the DJ ni hashtag ni Komadha Ngai make sure ni wageithia your loved ones. Yes. How was your Saturday ilikuwa chonjo mi jana tu nilikuwa tu nyumbani gihorera prepare for umuthi. Wow. Yes ni ina ni muthenya wa ira twatinde na ikuru na nikora na jamu nene muno kuria mwena wa girigiri na andu marararire hau no Ngai nĩarage tũteithirie ithuĩ tũragerire akina ngofu tũrathiĩte kũheo mbũri nyama choma mũndũ wĩtagwo Naftali wa Haisop Naftali rĩu harĩ ũguo ndĩnja harĩa aranetire nĩho tũragomanĩte ithuothe tũrakĩheo mbũri arĩa makĩgũrĩte mĩgũnda marakĩneo taito ciao nĩ Haisop na tũrakĩrĩ kũu na mũndũ ũgwĩtwo Professor Hamo na ithuĩ tũrakĩba co-MC na twĩcokeria Ngai ngatho na tũrarĩ na mũndũ ithuothe tumĩte hau Lanet ona DJ Mo wa size 8 tũrarĩ na DJ Mo na size 8 na thank you so very much Kabi wa Jesus na Mili wa Jesus na mũndũ ũgwĩtwo Terence mena Mili Chebi tũrarĩ gĩkundi kĩnene mũno na tũrarĩ na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Keimo mena mutumia wake mutumia wake etagwo Pikana Ray na by the way Keimo ni brother ya teacher Beatrice. Yes na it was awesome na turakire na ihinda riega muno. Thank you so very much Haisop na mundu gwetwo Naf na timu yothe ya Haisop na tondu wa wira mwega murakirutire kule na ikuru ni kuo gwitu na turagicokeria ngatho aria othe maragitumira igongona riu rikorwo ria kugacira na rirari igemu muno ungikienda kuriona no kuingira kule thiini wa Facebook ya PK Karitei original ukiona maundu maria turagika ko. Thank you so very much mutumishi wa Mungu size 8 na DJ Mo mesawa Gaina marathimete muno mechonjo magaitheke muno haria hothe mari riu turathoma tuingira thiini wa rwimbo na ndukariganirwo tukuhaririirie ndungata ya Ngai uri gukorwo gitunengera kiugo. Yes Bishop Pipi Ngure egukorwo mitambo-ini afu second hour ni tugukorwo na muini ni Lydia Kimondo egukorwo kubaithe na akorwo nginya mutarani by the way. Lydia Kimondo riu Lydia Kimondo riu niwe munene wa Charles Kamondo ndureka ngũririkanie ciringi 150 nĩngũkorwo ngĩnengereria mũndũ ndagĩka ĩno tengera kũrĩa M-Pesa na ndũkariganĩrwo to 150,000 kwĩna andũ angĩ 10 ngũnengera ciringi 10,000 ĩyo nĩ bonus rĩu rĩ tengera M-Pesa paybill number 507090 account wĩkĩre ndemwa K ũtume ciringi 99 bas weka pin number mambo itakuwa chonjo kabisa. Twambe tucoke thĩinĩ wa nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai na kũmwambararia thaa ici rĩ kwĩna rwĩmbo brand new ya mũndũ egwĩtwo Sami Irongo